Hare hothe uri na mundu kumwe na mukinyirie ngeithi ici ni njuni shabiki witũ wa Inoro rucini au kabere hai maru borogirito Miriam wa Muthongo rwitagwo Ihuru na ngwihoka ni wacanjamũka nyimbo icio twacagũrirwo ni our DJ of the day etagwo Karanja wa Meke kuma kuria Kagũndũ-inĩ ndiriganagirwo ni ritwa ria Kagũndũ-inĩ na hare hothe uri karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tabareno ya Inoro rucini. Good morning hare hothe uri muthira twirore ũndũ ũngĩ ni uri waingira ndege kana ukaingira ndege ukaigwa kwaririo werwo ati uria ũngĩka kũngĩgĩa gathĩna no ndĩgĩaga matithikagĩrĩria andũ aingĩ ndigũcia nĩ mathikagĩrĩria nginya ũrĩa kũrerwo ona matia kanya gũthikĩrĩria kwerwo ati ona ngĩria andũ kwerwo ati atingi mangĩkwĩra matarĩrio ũrĩa gwathiĩ kwanja rĩu gĩkorwo na gathĩna ũikare gĩtĩ kĩa mbere kĩriganĩtie na pilot gĩkĩ kĩa waingĩra mũrango-inĩ wĩrwo ati kũngĩgĩa thĩna nĩ wori hingũra mũrango kana nĩ worĩka maũndũ macio mothe ti andũ aingĩ maharaga ũrĩa merwo ati ona ngĩrwo atarĩrie ndangĩhota mo nĩmo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũbacĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa ndege kana rũgendo-inĩ kana thabarĩ-inĩ ya ndege. Thĩinĩ wa studio twĩna mũtaaramu nĩ mũthomithania wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgitĩri ũhoro-inĩ wa ndege na nĩtũkũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ndege ona nĩ ũkũria kĩũria gĩgiĩ ndege no cokerio etagwo Dr. Paul Kanyi nĩ mũtaaramu na nĩ mũthomithania wa maũndũ macio megiĩ ndege wĩkorwo na kĩũria kana woni nĩ ndagĩkwĩra namba itũ SMS kũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 reke nyite mũgeni wakwa ũgeni etagwo Dr. Paul Kanyi. Dr. Paul, yes, wahana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Nĩ ndatarĩria wega atĩ nginya tũkĩrwo harĩa mbere ũrĩa mũndũ okaga ndege tanakũra rĩ he ũrĩa kwambaga gũtarĩrio no muhaka hakorwo nĩ gukoragwo na rĩrĩ na maelezo yani kana kwĩrwo nĩ atĩa ũkerwo rĩu ũrĩa ũgũikara thĩ ũrĩa ũkwĩoha mũcibi akorwo nĩ oxygen akorwo nĩ kĩndũ twĩtaga life jacket maũndũ macio mothe no muhaka wĩrwo no ti atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ mara expect atĩ nĩ gũkorwo kwĩna accident nĩguo acha nĩ kwĩharĩrĩria no tondoka ngũtũngĩtie na ndeto kĩambia geithie mwĩroreri mwĩroreri ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ marĩtwa makwa nĩ Paul Kanyi Dr. Paul Kanyi na ndutaga wĩra Wilson Airport na ndutaga ngoragwo ndĩ consultant thomithagia airline ta 34 uguo gũkũ na othe we nginya Nigeria rĩu ni maũndũ makwa nĩ maũndũ ma safety kana nginya security macio nĩmo maũndũ marĩa na nĩ ngoretwo wĩra-inĩ ũcio mĩaka ta 30 rĩu mĩaka 30 ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. No wanjĩtie wĩkĩ? Niĩ ndanjĩtie ndĩ flight attendant ndakoragwo ngĩheana irio ndege-inĩ no ndanjĩtie gũkorwo ndĩ mwarimũ wa high school ngĩcoka kũingĩra kwa ndege. No rikana wa high school ĩrĩa watũmirwo ya mbere? Ndatũmirwo Mukumu Girls High School. Mukumu Girls High School kũu nĩkuo ndathomithagia chemistry na home science. Mukumu ndamĩoĩ nĩ tondũ wa mathako makĩria ma airĩtu tondũ Mukumu na Lugulu na Misihu ndacio nĩ ũndũ wa mathako ma high school icio nĩcio cia nĩ kũguo nĩ western na nĩ kũndũ kwarĩ kwega mũno na no ndũire thiaga kuo tondũ nĩ manyonire maũndũ maingĩ mũno ta kũnyua cai mũno majani nĩ ndetega cai mũno karũrũ macani kana karũrũ majani na ningatigaga kakange kaguo ndũkerũraga ta Kamau nĩ wega mũno karibu sana ndĩro tware kĩharo kĩa ndege gĩko kĩhana atĩa? Kĩharo kĩa ndege gĩkoragwo kĩrĩ na andũ metagwo ATC air traffic controller ucio nĩwe wĩraga ũheanaga level ya ndege ũrĩa ĩgũka kana no ũkũland fast ĩgĩkoragwo kĩna ucio ikaraga kũrũ ATC rĩ akoragwo arĩ handũ igũrũ na nĩ akoragwo akĩona wega na nĩ ateithagĩrĩrio nĩ indo ingĩ nyingĩ mũno kwĩlanda kwĩ maũndũ maingĩ mũno mamũteithagia nĩgetha akamenya ndege ĩkĩingĩra Kenya ndege ĩgĩũka kũland nĩ egũkorwo akĩra ndege pilot atĩrĩrĩ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa mbere iga level ĩno rĩu maũndũ macio mo nĩgetha ndege itikagũthane nĩwanyita. Yes, tarũ ndege kiuma Mombatha rĩ na ĩngĩ kuma kũndũ kũgĩ na iroka JKIA rĩ he kũndũ cietanagĩrĩra nĩ igwetanĩrĩra no mũtikorwo mwĩ level ĩmwe rĩu we ũkwĩrwo nĩ ũkũland in 10 minutes ũyũ ũngĩkwĩrwo after 10 minutes nĩ ekũland no gũtirĩ hĩndĩ mũngĩgũthana aca tondũ rĩu ATC kana air traffic controller makorwo marorete maũndũ macio wega mũno atĩ kĩrĩa gũtirĩ hĩndĩ nĩ kũrĩ timetable na kũrĩ schedule ũrĩa mũgũka na gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo mwĩ level ũmwe atĩ handũ mũrĩgũthana aca. Tarũ kĩharo gitu kĩa ndege kĩnjeke kĩgwa ndege cigana ina day nĩ nyingĩ kenjarie mũno ũhoro wa Wilson Airport. Wilson Airport rĩ tukoragwo na ndege flight ikoragwo over 133 o mũthenya ndege irigoga Wilson igana rĩa 33 no nyingĩ ikoragwo irĩ cia training no rĩu ngĩthiĩ Jomo Kenyatta rĩ nĩ ta nuthu ya icio tondũ cia Jomo Kenyatta nĩ cia commercial nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ ta Emirates maroka nĩ andũ a kuma Uganda nĩ airlines ici ingĩ irehage ndũĩ Nairobi ikoragwo ĩrĩ hub
yani irehage ndege nyingĩ irehage andũ na ikono magoka transit magoka transit makoyo ni ndege ingĩ mũgatwarwo all over Africa rĩu ũguo nĩguo gũthiaga na mbere tareke Julia nigetha kiharo gĩkinyerie international status gĩkorwo kĩagĩrĩ kuhana atia nigetha to understand kĩharo coka twĩyũrie ka thĩ tukinyetie kĩharo nigetha gĩkinyĩrĩrie hau rĩ harĩ andũ maroraga ũhoro wa iharo metagwo ICAO International Civil Aviation Organization nĩ body ya UN ikoiga kiharo no mũkagĩkorwo na kĩrĩa runway igana mũigana mũna nigetha ikorwo no yo ndege nene mũno ta Boeing 747 kana nginya tene no aririkana twakorwo nginya na Concorde mago France igoka gũkũ no aririkana Mobutu agĩũka gũkũ na nĩ kwenda runway ndaihu ako nĩ 747 ithiaga drag ndikuona nĩ kunidi runway ndaihu mũno rĩu maũndũ macio na runway ũrĩa yakĩtwo na nginya maundu ma security ma airport yo no mwaka makoro maroretwo mothe ndo wajira ni gukoragwo na ATC no unge wa bata muno na nginya akorwo kuo riu ri no mwaka gukorwo na authority ya kiria ya kiwanja kiu riu twina andu metagwo Kenya Airports Authority nio mamanejaga nio mamenyaga niho kuiga ndege yaku ni security ya ndege yaku riu maundu macio nako ni kiria ni security ya passengers andu acio the nio makoro muno riu reke tuge ATC na authority ya airport yo no anyita riu acio ni andu ara very important na KCA yes KCA ri acio ni oversight acio ni andu ara matumite airspace ya Kenya ikorwo ri very good to nio mekaga audit nio mokaga magakwira ha ni uhititie thondeka ha acio nio maroraga riu na no makuhe license na no magutunye license no matitunyanaga uria mekaga ni guguteithiriria wakorwo ni utigitie kaundu kanini magoka magakwira ongerera haha ruta haha marutaga wira mwega muno mundu kiumbe no igurire ndege mundu kiumbe na amanengere amakore ungigura ndege yaku ri hari mutaratara uria ukoragwo wagura no muhaka ithi through checks na kuri uramigura no muhaka mathii nigetha mone ni ndege njega wata gugithio ugitugurire ndege nguru muno yuke kuraga andu guku no muhaka ikorwo di serviceable na wira ucio rutagwo ni andu metagwo Kenya Civil Aviation ati na ndege ngikuragura China no muhaka moke kuo nigetha mone ndege yo ihana atia engine kindu twitaga avionics maundu ta macio mothe no muhaka marore ni jito ndo mutaramu wa ndege hekirie tutariurira na nituriuka hake IQ na reke tobe tuyurie kuria ni kuna uthurira thina mbere wa ndege ya Precision Airways ile ragũire muthenya wa Sunday kuria iria-ini ria Lake Victoria kuma Tanzania iraimaga kuyuka Bukoba iroimite Dar es Salaam guka Bukoba kogo ni internal flight ya domestic iyo ni domestic ni ndege nene ndege ikorwo itagwo ATR 42 ikuaga andu 50 na ndege oreke tuge ni kurani na thina ikuringana na turero tondu investigation no guguka na itwire ni atia no tukigua ri weather ndirari njaga kurani na mbura nene muno maruta macio no gwiciria hihi ndigukiuga muno tondu pilot ni aragirirwo hihi agiria thie Githumo kana thie Mwanza kana thie Entebbe no riu ndui decision yake riu tutigukimiuria muno tondu already no igwa riu kuragithire riu onake ni arathire riu hau harakire na thina no nguga thina uria munene muno wa passengers ni ati onacio marakwire tutikwenda tondu kwanza ona kwina Kenyans iri ona hari pilot umwe ukoretwo ari muruto wako for some time narakwire ucio arari first officer na no nyende joe mweke uyu ndigitumira birabi ciakwa kwi family yao tutikuma mention but it was very bad no abiria aria maigagira ndegeri ringi wiragwo ukaheo maelezo ukerwo atiriri haria waikara thiri o hamwe chivi igagite in upright position rora karatathi gaka ndinako gaka niko mundu akoragwo nako ukerwo atiriri haria wikaire ri rora murango uri hakuhi hena kindu gikoragwo the wa giti giki gitakiu wikarite hakorwo itagwo life jacket ukirwo ni hwe koragwo ikoragwo na rungu ni kindu ngigucia na hinya ona ndugutwara guoko kunene muno gukugucio uguo ukagucia ukamekera no kuonererio ikagirwo ate na hindi urero maundu macio mothe ri ni kuonekaga kwina accident igi happen na muti hariirie itagwo unplanned ndege githi gu take off ri ikagwa riu no igwo tondu ni ukwiritwo na ni uguthikiriirie ri no kuoya no ri ithui Kenyans na andu aingi muno thiini wa thi tondu ni maundu ndikirorete muno tutithikagiriria hindi turaheo maelezo ri urathoma ngatheti kana urathoma novel no ri maundu na nyamumatu yes na tunyamumatu ria gwathie na mbere uguo ri ona ri ingitaru aingi
ndege iria igwĩte ta ĩyo ĩragũire rĩ ĩgũaga andũ magekĩra life jacket ĩyo wamĩkĩra ũgacoka ũka inflate mũndũ inflate nake nĩ hakoragwo carbon dioxide cartridges waguthwo ũguo rĩ ĩkaimba no rĩu ndwagĩrĩirwo kũ inflate ũrĩ thĩinĩ wagĩrĩirwo kũ inflate ĩrĩ nja tondũ wa inflate ũrĩ thĩinĩ ta rĩu niĩ nawe na mũrango ũrĩa tũtingiumĩra ithuĩ rĩ tũ-inflatĩte no rĩu andũ aingĩ nĩguo mekaga no rĩu no igwe rĩu na andũ aingĩ megũkuona yaimba yahana kĩbaluni rĩ mũkakinya gũtirĩ mũndũ ũngiuma gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuma ona hanini na menye ũngĩtia ningĩ ũdeflate rĩ ĩna oxygen ĩna CO2 koguo ningĩ nĩ kũraga andũ ona CO2 ti njũru mũno tondũ ona kũ deflate rĩ nĩ wĩra mũnene mũno problem nĩ atĩ rĩu ona yaihũra ũguo ũremwo nĩ kuuma rĩu ũcokaga ũgatindĩkwo harĩa igũrũ rufu-inĩ ya ndege na ndege ĩyo nĩ ĩrathiĩ na ihenya mũno no ũcoke ũmenye kuma rĩrĩa ndege ĩyo yagwa wagĩrĩirwo kuma within 90 seconds ũngĩhĩtũkia 90 seconds ona gũkorwo nĩ mwaki tondũ ũcio nĩ thĩna ũngĩ ũkoragwo ndũngĩhota gũcoka kumĩra tondũ ndege ĩyo ĩkoragwo ĩgĩsink very very fast ĩkoragwo ĩgĩthiĩ thĩ na ihenya mũno rĩu ũngĩkorwo toimĩte kana wĩcirie nĩ ũgũkua kamũrigo gaku tondũ gakiuma na kĩndũ nĩ wanyita kana uma na kana kĩndũ kĩngĩ waga kuma we maũndũ maku nĩ so the first thing mwerwo tondũ nĩ mwĩragwo pilot nĩ amwĩraga pilot nĩ ekũmenya ĩtondũ nĩ wakĩre na instruments ciothe na kĩ nĩ kuona nĩ mwaka gũ take off kana nĩ mwakĩgwa maĩ-inĩ ta ĩyo ĩragũire nĩ ekũmwĩra evacuate umai agire kuga evacuate wanyita na rĩu ĩyo rĩrĩ nĩ ĩrĩa ĩtakoragwo ĩrĩ prepared harĩ ĩkoragwo ĩrĩ prepared ndege ĩgakorwo ĩ at 39,000 feet ta kilomita 4 igũrũ ta kilomita 4 igũrũ ũgakora atĩrĩrĩ engine nĩ cia either ndĩrĩ na fuel kana he kĩũndũ gĩathiĩ ũru engine nĩ ciathũka rĩu nĩ wamenya ĩkũgride ĩgũthiĩ ũguo nginya harĩa methaga kwa imwe nyonaga ĩrĩ iturumaga na mũtwe icio rĩ icio hakorwo na problem hau no nĩagire kũhota kũmĩgaidio nĩ tarĩ na maguta ndege ona ĩtarĩ maguta rĩ ĩgũkĩra ndi we nĩ nyitaga breki aiko engine ya fail yes nĩ icio nĩ hydraulics ona nginya ndege ĩragwa nginya mabebe-inĩ kana barabara-inĩ kana maĩ-inĩ pilots makoragwo me very well trained na nĩkĩo wonaga gũ-train pilot is very very expensive tondũ nĩ wĩra ũtĩkaga a lot of time gũ-train pilot ona ithaa rĩmwe arĩ igũrũ nĩ ngiri 20 na nĩ ũkwenda mathaa hakuhĩ 400 icio nĩ milioni 8 hakuhĩ makĩria na to mũhaka ũhĩtũke na milioni icio 8 no mwaka Kenya Civil Aviation certify atĩ nĩ wahĩtũka tareke njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mũratrain pilots rĩ na hĩndĩ ĩno aratrainwo nĩgetha ĩtĩkĩrio rĩ wanjĩra hakorwo na first officer na pilot ĩkoragwo ho gũkoragwo captain na first officer hiyo nĩ international ka nginya domestic ciothe hakorwo na captain niwe wĩ gĩtĩ-inĩ captain ũcio ũrĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ mũndũ wĩna experience nĩ mũndũ ũhĩtũkĩte nĩ mũndũ testĩtwo no ũkoragwo ahĩtũkĩte no ndarĩ na mathaa maingĩ ta ũyũ ũngĩ koguo ndege ĩkĩũmbũka no nginya ĩkorwo ina captain na first officer although gũkĩrĩ ndege ingĩ ikoragwo na pilot ũmwe tu ũmwe tu tondũ tũtege tũtũ tũnini tũkoragwo na pilot ũmwe no nake no mwaka akorwo ahĩtũkĩte na akorwo aroretwo mũno agĩkĩrĩa gũgakorwo nĩ aroretwo nĩ Kenya Civil Aviation nĩ cukuru ĩrĩa mũtrainĩte yes no rĩu ndege ĩrakua abiria kwanza aingĩ ketuge more than 12 passengers nĩ gũkoragwo kwĩna requirement atĩ no mũhaka ũkorwo na 2 pilots ndege nĩ nyona kwĩ Boeing kwĩ Airbus kwĩ ngĩ njĩra ĩtagwo ATR 42 cira kwĩ makĩria andũ 300 ithi tinya mũnene mũno nĩko na engine cigana ta rĩu ici ũraigua ta Boeing rĩ ta rĩu 787 ndĩgũkorwo atĩ na engine 4 nĩ engine igĩrĩ tu but very strong athondeki ya engine nĩ aingĩ mũno kũrĩ General Electric kũrĩ Pratt & Whitney kĩrĩa engine very very strong no wanyita na ndege ĩyo rĩ nĩ gũthiĩ nginya up to 39,000 feet kũrĩthia up to 42,000 feet no wanyita kũu nĩ kũraihu mũno igũrũ no ndũ wamenya ũrĩa ĩrathiĩ igũrũ no gwĩthia ĩkoragwo rĩ na ihenya rĩingĩ tondũ kũrĩa resistance ya rĩera rĩ nĩ nini mũno ũrĩa ndege ĩrathiĩ igũrũ no gwĩteng'eragĩra mũno na kũu igũrũ nĩ kũrĩ turbulence tondũ nyonaga gũkũ ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ rĩ ona iguaga tondũ ũrĩ toro gwaku ndĩkoragwo na turbulence no gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa rĩera resistance rĩ
nigukoragwo na a bit of that. Haya rĩu rĩ ndatwĩria ndona atĩrĩrĩ nĩ wagi gũkorwo mũkĩaranĩria mũno andũ ona tũkĩaragia ũhoro wa tarũ ndege ya precision rĩ nĩ matiagire gũkorwo makĩaria na andũ a rĩera kana andũ a rĩera matanera pilot atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ Bukoba gĩthiĩ Gĩthumo kana ũthiĩ Entebbe kana ũgĩthiĩ Mwanza. Rĩu rĩ weather report nĩ heanagwo harĩ kĩndũ twĩtaga notices to airmen ũkerwo ũrĩa weather ĩgakorwo ĩhana no rĩu rĩ mũndũ nĩ mũndũ tondũ nĩ ũkwĩrwo kũhana nayo kũigana nĩ ngũgeria no anyita ta rĩu no kũrerĩtwo ũguo no rĩu nake rĩ kuma rĩu harĩa decision yake nĩ atĩrĩrĩ arona kata kũrĩ clear no no aigua rĩu angĩroni ta kwĩna thĩna nĩ aragĩrĩrwo wa boat athiĩ nyamũ twĩtaga alternate rĩu nĩ ta kĩrĩa nĩ ta gũthiĩ Gĩthumo kana gũthiĩ Entebbe kana gũthiĩ kũrĩa kũngĩ no rĩu kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mũndũ ona hetwo pilot ona hetwo maũndũ macio marĩera achinjie we mwenyewe kuri pilot makorwo mari o mukiongo muno ati onerwo ni arenda gwika uria kwenda na ni tuonete aingi muno tutikwenda kurehe maundu macio haha but ni guthiaga na mbere no akona atiriri ndathi Githumo ri ni tugutiki mathaa maingi muno agakwa ni kuri ona arenda kuinuka hena pressure ya kwenda kuinuka tonye pilot wendaga kuinuka akahingure nyumba ekire atia ndi ucio ri ucio ti Kenya ti mu Kenya ucio ti mu atirenda kuinuka ugeke kaundu gwaku na mucii yes ugeke kaundu kana urathi handu hangi rucio maundu macio ni gukoragwo pressure maundu makoragwo me maingi muno tondu no nginya hakiri ciaku ikorwo cie yes no korwo atiriri ndureyenda muno ate ona mwatwaro Entebbe ri ona mwaikara thuku igiriri ati na thina as long as andu aku ni me safe na we uri safe ndege ri safe no tukuga atiriu you take risk yati urati ta cowboy riu hau niho thina rigi ukora ndege nditwarago ta matatu acha no muhaka mutaratara na waga kufuata mutaratara ni ukuona thina na njuge atiriri njuga ukirwa ati ndege niyo the safest mode of travel ati kunda kure gukorwo na we safe pio gitwarithia mode of transport ungimerigithania na reri merigithania na barabara na merigithania na meri rigu twikaga atiriri guthina ndege ri we ni maita no get an accident maita 16 times we kiria ugithina ngari we ndege-ini you are very very safe no anyita tondu riu ri ndege ri ni ikoragwo iroretwo muno let me tell you this ndege ni ikoragwo iroretwo muno before you meet haria they shoke abate kure iguru ni ikororwo muno no anyita training ya mutwarithia wa ndege ni tikaga a long time ungikaigwa riu pilot tocio urathire oguo ri ena experience ta miaka 20 kana 30 nigetha etikirio kuingira ndege-ini iyo uguo training ni very very important safety ni roragwo muno no anyita ndege igicoka ku take off engineers makorwo ta maraire hau makimenya neta kurathi na mbere na to ndege ici murathondeka engineers irathondekwo nginya cia autopilot ri irio tironire mapilot ngakura Ethiopian Airlines metoro ni ugwati tondu ni ugwati munene na riu andu acio ni marahitirie muno na ni wega gutikiri undu gwathire na mbere no guthiaga atiriri ungigwa to gucunga ri ewe pilot ri mundu etanaga ugeta first officer no ndwire niwe captain na first officer o captain yageigwa ntia gucunga ri etaga flight attendant agokaga ikara nigetha maragie no tondu toro ni uri uhanaga we o mwenda mwikara mukiriaga story mukiriaga story tondu ngiambia gucunga ha no nginya ha tuikaire nyanjie gucunga ona eten kana nyambie kuria meu niguo guthiaga riu ruru ikoragwo atiriri waigwo ni ugucunga tondu no ugicunga taru angiko ni flight ya kuma New York guka Nairobi ni ukuona ringi mundu ni ekwenda gucunga ni tio turari horo mathaa maigana mau macio ni mathaa 13 na ithu ndwajira mundu agire guthima kiria mathaa manana riu gwikaga uguo ni gukoragwo spare crew gwakutwika we ni gwika matandatu nawe matano ruga ko ni kwite pilot captain o ndege-ini ni gukoragwo banka ku ndege-ini kundu kwina gitanda gukoma wega no anyita na ni gukoma wega muno tondu no aigwa riu wi 35,000 feet kana na ku iguru gutiri turbulence ni gukoma wega muno he mundu rajuria atiriri etagwo Fred Kahura ni atura ikuruka Malindi no ni andu aria makindege migunda ndio ikora riu handa ngiehera riu njia gwiciria hindi o kwiragwo ri mundu akorwo agiciria uria guthi kuheana taito kana ki tare thikiriria nginya uria etagwo atia uyu attendant wa aria etagwo flight attendant bwana Kahura kiuria kiega no nyende migunda ri ukendia wakinya Malindi waingira ndege-ini karatathi kau ke hau giti-ini gitagwo seat pocket ukarore wega muno tondu ge ukuonia murango uria uri hakuhi nawe nige ukuonia oxygen ndege ni thiaga uguo ikage na irima
na riu 30,000 feet ikigia irima ndiri na oxygen tondu oxygen irehagwo ni engine itikagwo in engine yatekwo in ri ikatuika warm ikareho thiini mukanywa no riu ingigia na irima gutigukorwo na oxygen riu niki mask ciukaga thi wiragwo woe wikire no breathe normally no hindi ria muiritu uri ara explain ri agikorwo acirio horo wa migunda ri niki urona andu tacio magikua ititacio ni ukuriganirwo haya iriri wikaraga haha ni ndi ndaikara hau na ndeke gwera ndari na guoya muingi muno haha hariri ati niwe urango wa emergency ndi tigitikira gikaragwo hau ngataririo no ni mareke njuge no tondu kunjiraga ni ndikire ndaharaga uri ingerirwo ndaririo uri nderwo ri ndoragia ndakenia ni ndona twakinya thi guthiaga atiriri mundu uri ikara giti kiu ke hakuhi na emergency ri to mundu oguo tariu makorori ni makiona weri we kijana barubaru we na hinya no hote kuhingura murango no wikieja ucoke woya andu maikieja na ihenya muno nwanyita riu kuroragwo kindu twitaga ABP able bodied person na able bodied person to mwiri ginya uri oraria githungu kiri oraria tondu ndata urekirie githungu kidogo makiona uyu no atuteithie nwanyita na riu andu acio ri hau ni hakorwo very very safe ona andu aingi aria makorwo makihonoka muno ri ni mundu wikara hau hakuhi na giti kiu ni mundu angijuria ri the safest place hau hakorwo heaga muno no no na responsibility andu aria gethemenga hakuna shida ni tondu wagira kuma uhingurire yangi ningi ukikiona ni wahingura na ni urona tote kuhota ri akirio kuma na uthie akirio kuma ungikiuma no uthie ono teguteithia haya parachute ciumaga ku riu ri parachute ri ndege cia abiria itukorwo na parachute koguo riu kungithuka kwira iguru ni na ngai waku no nyende ngiri muthikiriria wega muno atiriri pilots makorwo me very well trained ndege ngigetha gathina guthie ku glide anako ni maini ihutagia maini wega no anyita ikahana ta boat mukahinguriro mirango hindi ukihingurwo murango ina life jacket ukaruga maini ukafloat na ni gucoke ituike rescued very very well na ndugetigire tondu nyamu ni koragwo na nyamu itagwo ELT emergency locator transmitter kanyamu gakorwo gakiruta kiri ati ona 500 kilometers andu ni maramenya he ndege ya thiithi search and rescue ndege helicopter kini guko igetha ndege yo hare iguire muguteithio na ihenya muno tari guku Kenya ndege yanagwa ditikaga even 10 minutes before kumenyekete search and rescue KCA does very very well na nyonaga kaingi ciagwa ni gutwitho itithuka mwaki niki ni magutari na riu friction tariu gakone ya hutia thiri na magutari ni gukorwo na mwaki na nikio twendaga atiriri 90 seconds korwo reja thina ungi ukoragwo ndege-ini thiini ri ni wa mwaki to no mukorwo muikaire thi uguo wone kwina mwaki aruti a wira ndege makoragwo mathiiriire wira wa kuhurana na mwaki muno imeka drills nyingi muno nyingi kaingi muno na ni mugutwarwo ginya tariu akorwo ni a Kenya ri matwaragwo Egypt kuria angi matwaragwo France ukonio ndege ingige mwaki ri ukuhurana naguo ndanahurana na mwaki ni mwenyewe ndege-ini ndio mari yako ni twathiaga London riu ugeka ukena mwaki riu ringi ona mwaki hara tuhiuhagiria indo mwaki ukiumira riu ni ukugoya fire extinguisher ugathi hau na ihenya muno no kuhura na nduga panic na ugi panic taru ginya passenger uhoro ucio wa kuigua ati ni kwagia kindu ki panic andu acio nio makuaga riu mundu endaga ukorwo ginya rire wero ni uguthi na ndege ri korwo ugithoma maundu maingi muno nigetha ugie na confidence tondu kindu kiria kiuru muno thiini wa thi ni guoya wage na guo na ndungire hota kufuata maelezo ule urerwo exactly that's exactly what happened he mundu aginya njia kumaka kaiko kwa na mundu maingi ati etagwo Stefano Mokurino haria ngogo ikino yes ajuri atiriri agona mundu agithie ni mundu ne thia gathomera maundu ma individually utagutera ginya ndio gaiza ndege wirwo maundu mau riu ri maundu macio me internet-ini ona no uthie internet uthie Google urole which is the safest ni gitikiruku kiega muno guikarira ni ate ndingika tariu ri he handu heragwo ndege yako ni kugwa na hinya ri uikare uinamirire uguo uinyite haha uguo nigetha ndukaigu yahutia thi ri nuona wala makire matatu hinyagwo bureki ugathie mbere yo ukoragwo uinyitite wega muno riu no wonagio ni safe ni ate safe itumitaga brace position in just in case nigetha uinamirire o tondu waikara uguo ri wathi uguo yahutia thi ri at the speed ya 290 knots ri iyo speed ni very very high mugongo no kuunika
no riu no igo ni ugukorwo wiritu ni ugukorwo wonetio no riu Kenyans aingire makorwo makienda mone urore njagure guikaire ni ukwenda kuona andu aria angire maikaire na hindi riu yahutia thi andu makirwo moime we ugukorwo undorete uguo tondu riu nikire atiriri no ndeyuri ati ni kuri safety siginya cia matatu tondu angikonu muragithomithia cia ndege ri na tuthiari na matatu na turathi na nduthi ri ni kuri safety ungituteithia tuteithie cigana ona tondu ringi matindana na matatu mundu athia na matatu ndaiguire he mundu ikaraga gitike gia thutha ngari gathi kihurithagio marima haha ruo totia ri hakaringwo ni karuba gakorwo ha kanisani mundu ucio ndengende kuigua ruo hindi ona akanjia kugia na kuloti na ndamenye riu guthiaga atiriri Kenya tutikoragwo twitikitie muno horo wa safety seat belt maundu tamacio gu kana hari uguikara maundu tamacio no riu problem ni atiriri from the driving schools kana forithi ku enforce maundu macio ma seat belt and all that twitikitie ati seat belt yorekera ni ndu wa forithi ti yereka ati wagiriru gukorwo ukimenya ngari yaku waingira uguo seat belt ona ni tukwenda ngari ati ona ndungihura kick dogi start uta-create seat belt tondu macio ni mo maundu ma safety no anyita ngari yaku taru yaku ni wena kiria wena fire extinguisher yes no anyita fire extinguisher na yagiriru gukorwo iri hakuhi nawe tondu riu ri tina kuria buti igagwo buti na ndungimenya kuria ri riu ri mwaki wage ri ugikamiona ri ona wambirie kuhoria mwaki na nyeki no anyita riu maundu ma ndege no ta maya mangi na riu no njurie mundu wothe uratwarithia ngari kana urathi na ngari wiyurie muno ingige mwaki ingige accident wena kiria wena seat belt tondu iguthanaga ugakora haria uma ri ugakorwo ni urugire iteta ithathatu na tikwenda no kirugo uguo hindi unikangite muno nwanyita ko nwega kuha mucivi na kwimenyerera tucoke haria ha ndege ni tengeraga muno ndege ni thiaga muno kuri ndege tariu Concorde thiaga 2500 km per hour kilomita 2000 per hour ne thiaga faster ni thiaga na ihenya gukira speed ya sound mugambo kogo kwamba kumiona ucoke uigue kamugambo kayo gakihituka uriona uriigua mugambo kwamba kwena kahituka ucoka uigue mugambo no anyita kuri ndege ithiaga na ihenya muno taru giki ki Boeing giki ge 777 kana 787 ire kana kia basi githia na kilomita ta cigana ta magana kenda uguo per hour per hour 900 kilometers per hour iyo ni guthina ihenya muno na ndugigwa tarathi tondu withiini uragwa tarite ko konita studio tungirathio tugitangathaga na utimbu ramenya ndungimenya tondu uraigua just normal na ningi kuri rathire ndigutire na turbulence na uria ndege nene no gwihota kuhura na turbulence uria ri nene ri no ge kanini ona ni ugwitana wajia gwitana na iguru tariu tungitwe ha guthie Masai Mara tunini no ningi tukorwo tu very safe twakitwo in such a way ati nduri hindi uri korwo gikorwo wina thina andu matigeti no naga githio utari movie na ndugetigire pilot ucio kimwana kiu kana muiritu ucio tondu airitu nao ni mareka wega muno ri makorwo me very well trained ndugakorwo wina guo na no na ndugakorwo ndugethio nyitirire mara na ngundi ndukunyitira mara no seat belt ugwikira yes helicopter nayo hathiaga atia helicopter nayo ithiaga wega ndiri thina no riu thina ni ati engine ingihora ya engine imwe ni ya engine imwe onayo ingihora engine ri hari uria thiaga ikaland tigane ati ringi ni guko ikirandi kia hinya ina hinya atiriri kinyamo giki kia iguru ri ni gia ki riu ri iyo nota kiria nota mathagu ma ndege no anyita uria gukoragwo ati mwena uyu ni kurathiira riera ringi ni getha lift mwena uri na riera nini riu macio ni undu wa lift na riu kiria riu engine ni ikimitwaraga na ihenya muno ni getha korwo ina that lift kariki kigaga ndege iguru kiria kigaga ndege iguru ri ni riera no anyita haha thiri he kindu twitaga foil haha thiri na ndege na gukunda na gukunda kana kiria kana mathagu ri riu haha niho hakoragwo ri hena riera itumitaga foil riera rigoka uguo rikoya haha iguru hako hatari less pressure ria nene ikoragwo haha riu gakioya ndege no anyita na ni ikoragwo na tumaundu tuingi muno he tuindo twitaga flaps indo ta icio guo riu icio nicio ikuhota kuri igusetwo nigetha riera kiria pressure korwo iri haha thi na tondu pressure ndihanaine tere Mombasa uka Nairobi ri iguikara atia guothe ri guothe gukoragwo kurio sawa even at zero nginya Mombasa gutikoragwo ati kwina thina riria kurehaga thina muno ri riria kwina we too hot kwina kiria mwaki mulike tu tungiuga atia urugari muingi hindi yo ni kuona ni
matiendaga muno ona ringi kwina urugari mwingi ni ukuona ona tutirakuwa abiria ingi muno. Is it safe gutwara ndege utuku kwina nduma? Ndege ri ni koragwo na kiria kwina maundu ma night vision maundu macio mothe na mau pilot ikarire hana gutire kindu atakoragwo akiona tondu riu ri the automation ni rona ni airport iri how far maundu macio ni urona nginya weather uri hana maundu mothe akorwo nginya hena ndege ngiri mbere ni gukorwo igikuonia ati ni hena obstacle handu no anyita na ni uhetwo rutha rwa kwa boat ni uhetwo rutha ni guku depend ni parameters taru ngi lose engines ri no wa boat o engine ri wa lose ri umenyaga na haha mbere igugikuonia haha mbere dashboard hako hanake dashboard ya ndege koragwo na maundu macio mothe kwina maundu ma engine kwina pressure kwina altitude ona ni gukuonia ati ni urathi kugutha kirima hari no nyamu yeta ikuhega taru kilomita cigana kana ni gukuhe kilomita nyingi maybe up to 10 or even more he kindu tutaga GPWS ground proximity warning system ni guku kwiraga terrain go up ni rakwira hare he kindu kugutha ugathi iguru yes no anyita route ri kwe route specific yes route ri mundu aheagwo route ni kiria air traffic controller no gukwira ukufuata a certain route ciothe igerage imwe taru cia kuma Mombasa cigiokanirwo cigerage imwe ni ukuheo different routings not yet mutiganite kundu kuraya muno not kundu ate mungi guthana no anyita thank you kama uni okahana njo ndangiaga kiuria nje horo cia raurumira aima yukarite hathere na karamu ni ndakena kuona governor ndakena bona Kanyi gaigeka ndina ciuria tegire ndaigua tai gwenda ujokerie kia mbere ni training uthoma maundu macio mothe ni hinda rigana atia ni ngarama igana atia tondu ndike mwana kiandaga wira ucio very good wakubukia ndege reke tuge atiriri kubukia ndege kana kwi makothi maingi muno mwena-ina wa ndege no kubukia ndege ri agigatuika pilot wega turi milioni 8 ni ukuruta tondu guthoma ground school ri uri thia guthoma kwandika KK search ri ti very expensive kindu kuria gikorwo na thina ni rirajiria kuruga tondu oitha ni ngiri 18 tondu fuel ya ndege ikorwo very very expensive na no muhaka taru nyamu twitaga private pilot license again mathaa kindu 240 magana meri ma 40 ungikimultiply na 18,000 ri zido ukiona ni besha ndio maguta ndutarite pilot ire mekombata nake riu ucio ario include de haria he maguta okay agoguthira milioni 8 nigetha mundu uyu atuike pilot ri mushara wake naguo hana atia no gutuona ki riu ri reke tuge atiriri mushara pilot ri ndukoragwo ri muru no riu ri hari maundu ma twaragia ma supply and demand right now supply ya pilot ni very very high ni aingi muno ore mari aingi ri naguo noguo mararihwo kindu gitari kiega but ungikinyita kambuni njega ri ni ndio pilot uri hagu less than 400,000 ngiri magana mana no anyita na re experience muno ri taru acio ma ndege nene ri ni ukuigwa na heo milioni 1.2 ni wanyita per month tondu matha maitu ni mathira ri ndugitikire nguria gikina no kiriurio tondu wanjira kuringana na mathafu mareko ma ndege na uguo andariria ri nikirito ma KQ ike hathara kinjitikira tu ngurie KQ ri ikituge ni ta my mother toni ni o manderete kuma ri ndaingirire ku 1988 KQ ni makuaga andu aingi no thina uria munene kuori ni kiria ni cost ya maguta na operations maundu ta macio no nyende nyongerere jugi atiriri ona ringi maundu ma management ri ni gukoragwo na gathina hiya nthea no ndege no imake mbeca ndege ni imekaga mbeca tondu haria haratisha andu ri regu ati o muthenya hindi no kugometwo ni pilot ri ati KQ rate 300 million akiro 300 million andu mageka manendo no mareka mathafu ma na ihenya turari horo wa bilioni cigana na mwisho wa mweri kirigo hathara yake ukiraha niguo no riri taru ni marathondeka mbeca tondu ni marakuwa mirigo na gutire biashara ya ndege njega ta gukua mirigo murigo nduri gwetie cai kana kire kingi ni mwikire hai gukinya murigo aikira ni uguo na ni marathondeka mbeca muno ni taru mirigo ni maraku taru reke tuge gukua plans ici twitaga ate mahua kuma guku guthii Amsterdam guthii London ni marathondeka mbeca muno riu hau ni ho thina ukiri koguo riu no ngitua gwika taru ngitua gutara mundu wita consultant kaba gukua mirigo gukira gukua andu ni ndingiurio taru ndingiurio ni ngure ndege ingikueria ya mirigo tu passenger mari mathina maingi muno na kigio ndegwira he murenda akuruta nginya nguo ikiria ona mekuruta nguo ni megwika atia kuri urenda chai maita 10
kuri urenda irio aheo irio maita 10 kuri marakuhura kuri mekunywa njohi makambia ginya kurwa ku ndege-ini no murigo wakua o uria wikirirwo no gukinya kundu kuria ku thank you muno Dr. Paul ni ndakena muno ndo agwitikira tiga mathaa mathira tungathi na mbere na ndereti na ni ndereti na interest nyingi muno tondu kuri ciana nyingi ura ciuragio ngithikana na thari korie what did you like to go and to be when you grow up ni ngenda gutuika pilot ni kindu ni prestigious niguo very well no game ikio ngeithia arata kwothe na mai matha ekuria mathira etagwo matha mumbi na ni njui ni ara watch na andu acio othe na njokeri ino ngatho tondu guku ni muci from 200 na waima haha thio ngethira andu a unity ni kuma thank you muno yutu manake tago Dr. Paul Kanyi tukoragiriria uhoro wa ubaciriri hindiria mundu ari ndege-ini na gucia ni waro maundu maingi hindiria harerwo kaundu flight attendant akiuga uria wagirie gwika hikungi gia thina thikagiriria tondu hau niho tutathikagiriria ni maundu macoka kuria he thina na tikuga ati weru uguo ni gukugia mutino no ni wega gukorwo wihariria na meciria na ugi uria ukoragwo kiheanwo ni flight attendant kama ugo horo ni njokererie na mohoro maitu ma ithatũ ni ndirathi kundu ndi goko nginya matemo asante karibu harifu kudanengerwo ni mundu witagwo ndege-ini 37 years yes na ifuku riu ndimurehere ni ngumunengera muthomage imona etagwo Jim na munchene wa 87 kino mundu wa nguvu sana asante sana asante okay no ugure mundu